Nĩ arĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio na tegakena mũno nĩ gũkorwo nawe ndagĩtarĩ. Twenda kũigua ũhoro kuma mĩena yothe na nĩkĩo twĩ nawe rũcinĩ rũrũ nĩgetha tũmenye ndagĩtarĩ nĩkĩ gĩkĩ kĩa matetio na tũkĩmenyekaga mũretia indo itangĩonekana bũrũri-inĩ tondũ thirikari nĩ yugĩte maũndũ marĩa mũrenda matingĩhotekeka. Mũno nĩ tũiguĩte gũkĩgwetwo ũhoro wa CBA. Nĩ ũgũtwĩra nĩ maũndũ marĩkũ marĩ hau thĩinĩ. No mbere karibu sana, wĩ mwega rũcinĩ rũrũ? Ndĩ mwega mũno. Yes. Na nĩ ndauga nĩ thengio mũno. Yes. Nĩ kũrehe ndagĩtarĩ gũkũ nĩguo watũhe kanya gaka ga kuga kĩrĩa ndagĩtarĩ irenda. Na kwa marĩtwa ndĩtagwo ndagĩtarĩ Simon Kigondu. Okay. Nĩ ndagĩtarĩ wa atumia. Na ta ndagĩtarĩ wa atumia turera thirikari tutirenda atumia aitũ maciarĩre mĩciĩ. Turenda moke thibitarĩ nĩguo tũmathondeke. Okay. Koragwo mũnene wa ngwatanĩro ya mandagĩtarĩ ya Kenya Medical Association. You are the president. When are the president? The president. Okay. Wa Kenya Medical Association. Kwa mandagĩtarĩ kwĩ Kenya Medical Association nĩyo ngwatanĩro ya professionalism. Okay. Nona. Okay. Andũ mangĩka maũndũ moru tugeta ndagĩtarĩ nĩ tugaga nĩ tumathomithagia. Okay. Twĩkaga CPD na maũndũ ta mau. Okay. Na kwĩ ngwatanĩro ĩngĩ ĩtagwo Union. Okay. KMPDU ĩrĩa ĩtongoretio nĩ ndagĩtarĩ wĩtagwo Dr. Davji, Secretary General, ũrĩa IG Kome marathire. Na IG Kome nĩ aroka haha gũtũtherete na atĩ tũtigathiĩ kuonia andũ a Kenya kĩrĩa thirikari ĩreka nĩguo na nĩo maratũma ndagĩtarĩ ciage gũthiĩ mathibitarĩ. Ti kũrathũrathirwo nĩ kũgũthagũthirwo na mũkebe wa tear gas. Although no kũrathũkio arathũkagio. Rĩu ũngĩringo na mũkebe wa tear gas umĩte mũcinga wa borithi nĩ kuga atĩa? Okay. Nĩ ũrĩ waigua maandamano mũndũ aringĩtwo mũtwe na tear gas. Kũu nĩ kuga borithi ũcio amũrathire straight. Aya, nĩ twakena gũkorwo nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ na tũgũkĩarĩria maũndũ maya. Actually reke twambĩrĩrie na kaũndũ karĩa ka mbere. Tondũ nĩ mũragweta ũhoro wa CBA. Nĩ ya kabere nĩ ya mwaka wa 2017. Aca. Ngirimiti ĩno ya mandagĩtarĩ na thirikari rĩanjirie mwaka wa 2017. Okay. Ngirimiti ĩyo yanjirie mwaka wa 2013. Oh, okay. Ona. Yes. Ngirimiti ĩyo ĩgĩkĩrwo thaini nĩ thirikari na ndagĩtarĩ. Na nĩ no gũgĩkinya mwaka wa 2016 mandagĩtarĩ makĩona thirikari ĩno ndĩreka kĩrĩa yerĩtwo ĩke ngirimiti-inĩ ĩno. Ona tũkĩmatwara igoti. Igoti rĩkĩra thirikari kĩrĩa mwandĩkanĩire mũtireka. Ona koguo mwĩke ũguo. Ya mbere ya Uhuru. Uhuru na ona deputy president arĩ ũkuo. Koguo thirikari nĩ thirikari. Kĩrĩa marageria kuga thirikari ndiugaga thirikari nĩ ya Ruto, thirikari nĩ ya Uhuru. Thirikari nĩ thirikari. Nona. Koguo ngirimiti ĩngĩkĩrwo thaini na thirikari o thirikari o ĩrĩa ĩho yagĩrĩrwo gwĩka kĩrĩa yugĩte ĩgwĩka. Mwaka ũcio tũgĩthiĩ igoti thirikari ĩkĩrwo kweri ndagĩtarĩ aya nĩ mauga mero ũguo makĩrega rĩngĩ. Nona. Na koguo mwaka wa 2017 ndagĩtarĩ ikĩgoma rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũguo. Nona. Nĩ ũndũ wa ũrĩa thirikari yaregete gwĩka kuma mwaka wa 2013 nginya mwaka wa 2017. Nona. Koguo mũgomo ndũkaga o ũguo. Mũgomo ũkaga o kahora. Ndagĩtarĩ ciĩkaga ũrĩa ciagĩrĩrwo gwĩka igathiĩ igoti. Igoti ikera thirikari
no thirikari ikaruga nona na nikio mwaka wa 2017 ngirimiti igi igikero thaini thirikari na ndagitari mwaka wa 2021 ndagitari magicoka igoti makiuga maundu mothe maria twandikanire ti mothe thirikari ikite ona na nie ndari igoti na ndagitari ungi wetagwo Dr. Mwachonda riria ari secretary general igoti rikiuga kweli he maundu haha ngirimiti-ini ino mutekite ona tugicoka thirikari na no ngirimiti ithiaga miaka 4 na mugiaga gukorwo na ngirimiti ingi ngirimiti iyo noyo ithiaga na mbere urona koguo ndagitari igithie igoti ikira thirikari igoti rikira thirikari he maundu mutarihite ta he ta mushara wa basic salary matiarihite uria ngirimiti yaugite igoti rikiuga mumarihe arias ici tondu mutia marihire ni takuga merito na ngirimiti marihe ngiri igana makiriha 80 miaka iyo yothe nona he besha matarihe o mwaka matigagwo na mbeca cia ndagitari o mwaka magatigwo na mbeca cia ndagitari very good niwerewa wega iyo ni number 1 ya keri thiini wa ngirimiti ino ngirimiti ino yugaga ndagitari aria mari kia shukuru ni magiro gutumo mathibitari metago interns acio marathukia ritwa interns kwi madagitari acio ti interns oria mwiciragia interns mari interns adagitari tita media aria moka tita media no na media no moke haha umatumega cai tiguo I mean kamario thukuru mesamo interns adagitari ni dagitari ungithie thibitari nene ya Murang'a kuria ndarutire wira miaka 7 dita ndagitari wa atumia ni tukoragwo na interns na ungioka thibitari-ini uria wa mbere wa gukuona ni intern ucio ndagitari munini in fact turenda gucenjia ritwa riri tondu andu matirerewa uyu medical officer intern no waigira thibitari nene ya Murang'a intern ni gukuona ni guku admit kou uige ni guthondeka na no inuke utoneto ni ndagitari ungi hona no intern agikorwo na thina riu ni etaga munene wake uria wetagwo medical officer na medical officer agiremo riu no atwite ithuita ndagitari aria nene metagwo consultants ndagitari ni marutaga wira na mutaratara na andu matioi uria ndagitari no ringi no igwe ati ndagitari ati matiriaga andu matiraona andu ni gukoragwo na mutaratara ingihuthira ndagitari thibitari nene ya Murang'a ndagitari interns ucio ni wira wao kuona arwaru othe kuma crack na go present aria interns ne ndagitari aria medical officer onao ni metagwo tuko magateithia intern makamathomithia ona ingihuthira department ya atumia intern aigira akoragwo ndoi guthinja atumia iria operation etagwo cesarean section ari kia miaka 3 akoragwo agithinja atumia mwenewe nona ibo tukauga ucio ndagitari we sawa no tumo release nona koguo nona ni intern marutaga wira munene koguo ngirimiti iria yaugire ndagitari aya marikia cukuru graduate mathomaga miaka 6 nginya 9 ndona mundu aturite cigiri na maumaga na degree 2 Bachelor of Medicine na Bachelor of Surgery nona nita me masters okoro we media nona me degree 2 na nio marutaga wira ngirimiti iria yaugire mairo gutumo ni thirikari within 30 days mweri utathirite he feature yekiro ni he ndagitari wa fichiro
agitwarithia muithikiri akiendia irio miaka 9 kuma riria arikiria cukuru University of Nairobi Medical School nona arihago 200-300 nona tondu okire Nairobi gweterera gutumo Murang'a tuge no tatumeto na thina wiha koguo demand yo ito ne nona ni girimiti yo ne agiriro gutha na igoti ne riugite maita meri nona thirikari karuga interns ni magiriro gutuma na interns yo guko andu matirathondeko tondu interns matiriho nona hatire nona haha hatire mushara turoria ni amagiriro kuweka budget ya interns ni Ministry of Health nona the Ministry of Health na ni matwirire matiekire budget matiheane budget na maheana budget kuria treasury marauga ati matire besha no mena besha na besha ti nyingi cia interns todo mwaka wa 2017 ni matigire kwandika dagitari koguo dagitari matiandikago koguo gutire hatire handu dagitari marandiko wira ko thirikari ndega kwandika dagitari kuma 2017 kiria gikago ni marekia internship ino ugathie gucaria wira we witware utire ati new employment cia thirikari utire new employments iria employment jeru cieho itakuga county ta Murang'a ike advert nona na riu ikauga irenda kwandika dagitari ta 10 uguo nona riu mugathie interview na how he mathina na kiria tule hihi no ko ni tondu maundu ma ogima wire ne devolved ni shared na ni urona mathina maria maroka no ndo acia tondu dagitari aya interns magiro kuriho ni dagitari ni thirikari iria nene nona na nona maundu mau ma health uria tuugaga ti devolved nona marauga ni devolved no thirikari nene ndiratuma dagitari kuria matura-ini ithondeke andu nona atiekire budget na tugoka Minister of Health akajia gutwira ati riu tondu gutire budget tumarenge besha icio girimiti eno ya dagitari yaugire dagitari agirwo kuingira job group L ya civil servants na he tumarihi tungi twetago allowances turia tuongeretwo kuma mwaka wa 2000 nona tuongereiro pole niguo dagitari mahote kuriho decent nona na riu allowances icio riu besha iria intern arihago ati 200,000 maria andu aya marauga turago ati 206 iyo 206 ni kindu gitagwo gross mushara wothe no thirikari yo yaga besha ta ciothe magatigona ngirita 100 ya fonde ona thutha wa maruta koguo thirikari yo yenyewe niyo ina mbia icio ona koguo matingioka mauge matire mbia iria cietagwo renovations at State House magiatwarire besha icio Ministry of Health na ningiarihiire dagitari mwaka mugima aya marenda guthie koguo demand ya keri ni oni dagitari aya metagwo interns ni magirwo gutuma na dagitari acio ni o marutaga wira tondu ona thirikari ici cia county itire dagitari cia kuigana cia kuruta wira ucio no tiaruto aya ne dagitari fully qualified no igwa dagitari ucio no thie thibitari na uingire ume utonete dagitari ugitigwo gwo no hone nona ya gatatu ni he dagitari aria matumago cukuru niguo mageke speciality tariu county ito ya Murang'a ndakwira ni ngorago Murang'a dagitari atumia tiaingi na he thibitari ingi takandara uguo itari dagitari atumia na niwe wira wa atumia na ciana nio ukorago muingi na riu he dagitari we cukuru hakui kurikia atumeto ni county ya Murang'a no marihagiro school fees ni
ni national. Okay. Nona thirikari nene. Nona maundu maya makuga devolved. Kuga maundu maigana oiga ni shared. Ni shared function. Okay. Riu matirihite fithi ya ndagitari ago. Koguo ndagitari acio me cukuru matingika kigeranio marike macoke guku matura-ini thondeka andu. Nona koguo na nimerito na mugomo uyo na matirihite kuma mwaka wa 2018. Okay. Nona koguo turenda maundu matatu mekeke. Limiti eno ya CBA. Yes. Thirikari ike kiria yagirwo gwika tondu igoti ni riugite. Ya keri ndagitari aya metago interns matumo na mariho uria magirwo kuriho. Ndungiriha ndagitari ukiraga agoka thibitari agathondeka andu muthenya agoka utuku akaruta wira agacoka rucine go present ward round agathia agakoma hanini agacoka wira 24/7 ageka operations ta igana rimwe urenda kumuriha kindu gitagwo stipend ya 70 maximum, that is maximum. 70 na yo 70 tiria besha mekuheo igoti ria ruto megutigaro na megutigona 70 no ikurego igoti no ikurego igoti matigo na ngirita 40 uguo mundu uraruta 24 hours na ndoi kindu kingi wira wake ni guthondeka andu agoka agaciarithia aga present nona koguo maundu mau makuga na riu kiria mekite kuma iguru natumite minister permanent secretary ona andu aya athi mahaje kuga kwira andu aca matire bia ndona niguo muingi wone ndagitari aya nio marenda biaca ona gutire mbeca ithuĩ turenda o meke kiria ngirimiti eno mahingie uiguano uyu kirikaniro giki ya kuma koguo ti nyongerera ya mushara ati mureti okay. Na thina uria munene twinaguo riu ni kuga tuge wina mugunda okay. na wina title kiria thirikari eno ireka ni guka kuga mugunda ucio by the way ni thirikari iria ingi ya kuheire title koguo ithuĩ tutirona ta title ino ĩ sawa nona nikio mareka na ndagitari ngirimiti eno na uguo ni very dangerous nona mundu ndangiuka auge na nikio nyanjirie na kuga thirikari ni thirikari ti mundu umwe thirikari yenge kiria marauga ni ati tondu ni thirikari eno ingi yari na mathire ma China matikuriha nona koguo tungiuga uguo bas matige kuriha China na acio metagwo IMF matige kumariha no kungiuka kwi madagitari makanjia kuga ati gutire mbeca okoro gutire mbeca twajie na president arute mbeca nini tuthie parliament marute mbeca nini ciao mauge by the way gutire bia moke guku kuge niki yoka riu maundu ma ndagitari riria moka ni maundu ma ndagitari o nio magirwo gutinio mbeca no andu acio agi othe matiagirwo gutinio mbeca ati gutire mbeca matige budget yoke mwena wa maundu maya ma health okay ona okay reke tutithie o hanini no tutatithĩtie andu moigaga 2017 iyo wane mwaka wa gĩthurano it was just a political promise mwaheirwo kĩranĩro gĩtangĩhinga kĩarĩ gĩa gĩsiasa riu ri ni uri waigua mundu thirikari ikite kindu by force ni uri waigua onokorwo ni githurano kiria twerirwo ni gikuriho ni kiarihiro nona he maundu mangi mataneko nona koguo maundu mau makuga ati kiari kwa githurano ti ni kindu gitagwo propaganda okay nona tondu budget
wira wa Ministry of Health na thirikari cia matura ni gwika budget. Okay. Ona na riu kiria kiramakia ni ati thirikari ici cia county nicio ciagirwo guka kuruira dagitari aya, especially dagitari aya a interns. Todo dagitari aya interns nio mathondekagira thibitari besha iria nyingi muno cia county. Ona na no ti thirikari cia county iramariha besha icio irauma thirikari nene na irauma kuria treasury. Okay. Koguo nona nita kuheo besha maita meri. Ukandikiro muruti wa wira agaguthondekera besha na akariho ni mundu ungi. Nona? Okay. Koguo thirikari cia county council of governors nio magirwo kuruira dagitari aya tondu nio marathondeka andu ao kuria matura-ini. Nona? Okay, yes. Koguo na he budget ino thirikari cia county cia thiaga kuria thirikari nene imahe makirega maheiro cigana ni bilioni anga 350 tiguo. Riu okoro he handu magi benefit ni haha tondu maraheo aruti a wira makarihiro na aruti aya a wira nio mararehe besha tondu andu mathiaga thibitari kuona dagitari. Yes. Kugiaga dagitari na ni turona tariu andu matiguthie thibitari. Nona? Koguo dagitari ucio niwe urarehe besha icio marauga ati matire. Nona? Okay. Aya, tugutithie o hanini tucokererie o tuthareke Kameme we wafata muno kuri ithoi Kameme kayo kamwigie kayo gaku uge waku na wone waku tukawamukira na ngaho sanari niguo tumatire gwitu makiria nituritha kwigua undu o wothe kana ona matata kuma kuri we niguo matata maku marorwoyo orio tuwarire kutukira email feedback@mediamax.co.ke. Kayo kamboige Ndiraria nao my brother. Gitabo Philip, hani karoe. Gitumi gia gukuhurira ri. Itondu ndiramenyithio kuma gwa Cheza Sita. Ati umwe wa hotani 150. Ngiri igana ria 50. Nimeliganisha zote. 150. Foli. ni ihinda ria kureu tuma kiugo Kameme kuri SMS number 24224 wekira pin yaku wihotanire nginya milioni 5 hau Kana wigerereki itangaro riri rihithukime BCLT ni thaa imwe na ndagika 48 mathaa ukimenyithio ni thabuni wa Jamaa ni thabuni wa gikiro kia iguru urirario na thogora mwega. Thabuni wa Jamaa ni mwega muno hari guthambia indo, nguo, wira wa riko kana guthambia kundu kungi guothe toni multipurpose. Uyu ni thabuni we muhoyo muingi na ni umenyagirira moko maku. Thabuni wa Jamaa wonekaga duka-ini ciothe hakuhi nawe. Jamaa ni ya jamii. Aya, nitukuretie uria ureka nigetha uthake muthako wa Cheza Sita. Ni muthako wa numbers ucaguraga namba yaku imwe gatagati kemwe na ithathatu ugacibangania nigetha wonekana uguo cibangania niguo icoka cikiumire hindi ira nduriri guthu na uririkane weka uguo ugacoka ugasoma message yo kuri 24224. Kameme kayo kamwigie tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Mururi 92.3 FM. Kameme kayo kamoinge Kameme kayo kamoinge. Aya, nitwacokereria thekie ni undu ukona ithuĩ rũcinĩ rũrũ na thekie ni undu wa SMS na no thina bena gũtwĩkĩria ndũmĩrĩri namba-inĩ ya 20014 twĩna Dr. Simon Kigondu niwe president wa Kenya Medical Association na tunareria uhoro uyu gikoretwo wi guku kahinda-inĩ ka makiria ma ciumia ithatu. Uhoro wa mugomo wa madagitari tugutaragirio maundu maria me thiini wa wiguano uyu wa CBA ndaiguano wa 2013 anga ningi riu magithie igoti-ini 2017 kinyagia muthenya wa mothe ni kaundu kariku kana hingio kege CBA no tondu waiga mamwe matiahingiro he undu wana hingio riu ri CBA ikoragwo na maundu maingi
ni koragwo na maundu ta ma mushara Okay. na marihi manini metago allowances ona na ona CBA oi ni gukoragwo na uria kwandikagiro ni mathaa mariku ma wira wagiriro kuruta na ni mithenye iriku ino ya thiguku wagiriro guthie kuhuruka. Okay. Na CBA onayo ni yugaga dagitari ni agiriro kuheo kanyumba ga kuhuruka riria areterera mawira ta riria wira utuku. Okay. Ona iyo itago call room. Na CBA ni andikaga maundu maria dagitari agiriro kuheo niguo arute wira wake ta machini cia guthinjana na maundu ta mau. Okay. Na theine wa CBA oi ni yugaga niki kiagirwo gwiko riria mundu arenda kwirigita na mitino. Okay. Nona ta kwigitira mitino-ini. Kwigitira mitino-ini. To wira wanyu ni wiko na mitino maingi. Na mitino, yes. Nona. Yes. CBA ta no dagitari magithondeka andu no manyite mirimo ta ya TB. Sure. Na HIV. Nona. Na nikio allowances icio twekirire CBA-ine ni allowances ciagirwo kuriho o dagitari na andu angi a kuruta wira health ta risk allowance. Nona. Okay. Risk allowance haha we totinge kuhe risk allowance haha atire risk haha in fact twagirwo wagirwo kuriha andu tondu haha no entertainment. Nona. No dagitari angiruta wira ko risk kabida no etuduke. Kabida no etuduke. No computer andu othe ni mahuthiraga computer etudukaga. No nona koguo marihi maria me thiini wa ngirimiti iyo risk allowance. Okay. Tondu dagitari no manyite TB no ethece na cidano agie murimo wa HIV. Sure. So ni risk allowance. Na hau thiini dagitari ni magirwo kuheo kindu gitago insurance. Nona. Ngirimiti iyo ni rauga insurance ni kaundu kamwe ndiraigua dagitari magwetete actually. Mwina yo thaa ici tutioye riu kiria mekire thirikari eno njeru yokire ikiruta NHIF ikiajia mfumo mpya wetagwo SHIF. Ndio kana no igwete SHIF. Mutongoria Mwai Kibaki niekite kindu kiega muno kia health insurance. Yes. Besha cia aruti a wira a thirikari cia medical allowance. Okay. Acirutire marihi-ine akihe NHIF. Okay. Nona. Niguo NHIF mahe aruti a wira insurance. Yes. Etago civil servant scheme. Riu thirikari ino njeru riria yukite irutite scheme ino. Nona. Na mathina maria riu ona nie ni njirite ciana ciakwa na mutumia matikarware tondu tutioi kana ungithie thibitari ni uguthondeko. Nona. Tondu riu ni maracenjia mara makauga NHIF mara SHIF. Nona. Na nikio ngwataniro yo yake Kenya Medical. Okay, MPDU. Irauga dagitari matire cover. Na nima tondu act area jero area etago Social Health Act. Yes. Yaugire ati mukutinio besha no hatire mundu ugukorwo na cover. Nona. Koguo ni kindu kinene muno tondu dagitari aria marathondekana matingihota guthondeko matire besha cia kuriha mathondeki riria me guthondeko matingithie thibitari icio mararuta wira. Okay. Koguo kau ni kaundu kanene. Ni muraugite dagitari aria me thiini wa private practice mahota na gukorwo makiingirira mugomo uyu o maraingirira niki? Riu ri justification ya kuingirira mugomo igikorwo iriku? Not riu dagitari ni dagitari. Dagitari marutaga wira gwothe kwa
thirikari-inĩ na thibitarĩ ici ingĩ nona na nĩ marona tũngĩthiĩ na mbere na ũrĩa tũreka thirikari ĩno kũrega gwĩka kĩrĩa kĩagĩrĩirwo practice of medicine nĩ gũcenjia na ĩgũcenjia atĩa ũngĩanjia kũrĩha ndagĩtarĩ 40,000 rĩu ndangĩhota ndarĩ irio ndarĩ handũ ha gũkoma tondũ ndangĩrĩha rent nona na nĩagĩrĩirwo kũruta wĩra 24/7 thibitarĩ-inĩ rĩu kĩrĩa mekwanjia gwĩka nĩ kũrĩhia arwaru kũmera wenda gũthĩnjwo na mũndũ hau agĩrĩirwo gũthĩnjwo ũrĩhe manjie gwĩka maũndũ mangĩ matarĩ mega to the profession na nĩ ũndũ wake tondũ o enyewe matirĩ sawa matirĩ irio matirĩ nyũmba atumia ao nĩ morĩte tondũ matirĩ mbia na nĩ mararuta wĩra mũingĩ nĩ marona andũ magĩkua magakorwo na problems ya meciria mental health issues koguo the practice of medicine nĩ gũcenjia ĩtuĩke kĩndũ kĩũru ona na nĩkĩo andũ aya private marauga actually nĩ ndĩra understand hihi rĩrĩa ndagĩtarĩ wa thirikari aroiga mũcara ndarĩndĩhwo thirikari ĩkoretwo ĩgĩtigwo na mũcara wakwa nĩ ndĩhwo arias ndirĩ na insurance koguo na ingĩrwara na family yakwa ĩrware ndingĩhota kũmatwara thibitarĩ maũndũ macio mothe ndĩranyita harĩa itĩ ndĩranyita nĩ ndagĩtarĩ ũyũ private na nĩguo makĩgĩire goro nĩ mararĩhia we aratetio nĩkĩ ndagĩtarĩ wenyewe ti goro nĩ ene ya thibitarĩ na ene ya thibitarĩ ti ndagĩtarĩ arĩhagia o ciake nini no biro ĩyo nene nĩ ya he mũnene wa Salaries and Remuneration Commission Lynn Mengich kĩrĩa gĩratũma mũgomo ũyũ ũthiĩ na mbere tondũ andũ ta Lynn Mengich mathiaga thibitarĩ ici na monagwo nĩ ndagĩtarĩ acio matarĩ ndagĩtarĩ a thirikari nona koguo kĩrĩa ndagĩtarĩ acio marona nĩ marauga tondũ andũ aya maratũma mũgomo ũyũ ũthiĩ na mbere nĩ monagwo nĩ ndagĩtarĩ aya matiraigua ruo rwa mũkenya matiraigua na nĩ maugĩte ona mũngĩgoma ithuĩ Actually, ndaiguire uguo ona mũngĩmakire mũno no nĩguo maugĩte na nĩguo rĩu nĩ tũrerire ndagĩtarĩ aya andũ aya marathiĩ mũgomo ũyũ ũrathiĩ na mbere tondũ andũ ta Lynn Mengich nĩ mũramathondeka koguo mangĩaga gũthondeka maũndũ maya ona inyuĩ mutige kumona nginya rĩrĩa mũgomo ũyũ ũgatigithio nĩ thirikari tabutige tutithie nĩ tũgũthiĩ na mbere thutha wa mohoro maitũ ma thaa igĩrĩ thengio we mĩtambo-inĩ thengio atwandĩkĩra SMS ũrikane namba itũ nĩ 20014 gĩũkane njũĩ ndĩreka ndũrwo ngwagĩrĩrwo kũmĩka thaa ici kana ndĩmĩke na ihe kana ndĩmĩke baadaye thiĩ nawe na kũingĩra haha ndumuloto rekĩra ciringi 50 thĩinĩ wa M-Pesa paybill number nĩ 9191 9155. Hii April watoto wanastahili vicheko na burudani tosha. Salulu ni kulipia subscription yako upate upgrade ya bouquet ya juu ya Star Times. Kuna show kibao kwenye channel kabambe na zenye adventure tele. Ungana na Tini na Tiny wakikufunza mengi kwenye Baby TV. Ungana na marafiki wa Roblox Rumble Gang na Inspector Gadget kwenye Cartoon Channel. Okoa dunia na Ben 10 kwenye Boeing TV ama ujifunze maajabu ya ulimwengu kwenye Da Vinci Channel. Lipia bouquet yako upate upgrade ya bouquet ya juu kwa mwezi mmoja. Download Star Times on app kwa burudani wakati wowote popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. Sasa this fiti nimekuja garage yenu kuboro yoni battery charger si ndio na overall mpya na boot kwa nini naendelea hapa
Kweli? Upgrade lini? Equipment original. Sindio? Unajua vitu mingi siku hizi ni fake. Ndio maana sisi tumeanza kusort garage na Shell Lubricants. Shell Lubricants? Sindio? Endelea, toboa siri bro. Hakuna siri. Siri ni kutumia oil ya Shell Lubricants. Kila customer anaponunua na kuhakikisha ni lubricant genuine, ana nominate garage ipate garage upgrade. Ni ukweli. Kama wewe ni mechanic modari kabisa, basi dream yako ni ku-upgrade matools na labda garage iliyosukwa videdly. Dial *459*200#. Hakikisha lubricant ni genuine, alafu chagua nominate garage uweze kupata vifaa na garage upgrades noma za maelfu ya pesa. Tisot garage na Shell Lubricants. Visit www.shell.co.ke for more information today. Terms and conditions apply. Aya, ketuthi mohoro-ini mathai kiri orege ko wina kaundu wenda gutwira ge ko wina kiuria ge korwo wi na rugweto maundu macio mothe tuko tukimamukira namba-ini itu ya SMS uririkane haha uratukinyira kuhitukira namba ya 20014. Kwina njira njeru ya guthaka cheza sita. Kwina mani nyotoria muno we. Na njira ino urathaka na ihenya makiria utekurengwo airtime yaku. We urauga atia we ndutwire tumemenye. Naguo hotani ni kuma ciringi 100,000 nginya ciringi 5,000,000 hau ukarihwo na M-Pesa. Ucokirwo mwana biyo kwagira rimwe. Ini thaka cheza sita faster makiria ukihuthira 24224 ni uhuthu tuma kiugo kameme kuri SMS 24224 ikira M-Pesa pin yaku wihotanire besha hau. Oh, by tips only. Gaming is addictive. Play responsibly. This message has been authorized by the BCLB. mohoro ma Kameme ukireherwo ni Shell kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme. Twirikitie kwihanda munyuge aya ni mohoro ma thaa igiri rucine njitagwo Dan Wainaina. Abunge athiritie ngwataniro ya Kenya Kwanza riu ni moritie mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ndakaunire ritho onjoria aria marenderia arimi fertilizer ya gikiro gia thi. Marenda aria mekunyitikana na mahitia macio marurirwo ni watho na ni gutongia arimi hathara. Onake spika wa bunge ya gibururi Moses Wetangula arauga ati aria marekuruhania na wendio cio ni thu cia uthii wa na mbere. Mwandiki witu wa mohoro Jimmy wa Muthoni niwe urarungiriria ici. Kuringana na spika wa bunge ya bururi Moses Wetangula augite aria makoretwo makire fertilizer itakinyanirie ikiro magirwo ni gukorwo makioerwo makinya mahiu ma kiwatho. Hao wakora wanaleta mbolea gush zile wabunge wamesema they belong to prison. They don't belong in our media. Kwa sababu those are economic saboteurs. They are committing economic crimes. Kenya ni nchi ambayo imebahatika. Tulipopika kura iliyopita tulikuwa tumegongwa na kiangazi ya miaka miwili. The worst drought in the history of our country. Tulipomaliza kura mvua ikakuja, rais akateremsha mbolea kutoka 7,000 to 25. Wetangula akiaria ri mwena wa Wanjohi Gibibiri acete makanitha ngurani kaunti-ini ino ya Nyandarua augite ni andu magikorwo makihotomia utonga wa bururi. Miario yake kinyitwo mbaru ni ambunge aria maramumagaritie magitongorio ni maitu wa kaunti ya Nyandarua Faith Wairi Mugitau na Senator John Muhia Methu. If we are using the wrong fertilizer kuweka kwa chakula yetu, that is the source of cancer in this country. And therefore, ikiwa ni hii vita ya kupigana kwa sababu ya fertilizer, I am there full throttle. Nitapigana full throttle. Kwa hivyo ikiwa watu wameshikwa wamelete hiyo fertilizer bovu, wacha wakufie je. Kwa sababu mmesema mnataka kufanya hiyo kazi. Hiyo ni kazi nzuri sana, hata mmesema Kagombe ndio ataleta mwisho. Na mimi ninakubaliana sana. Ili tutoe yule mtu mwenye alituuzia fertilizer mbaya na nimekubaliana kabisa mtoe.
O atongoria nĩ morĩtie mandagĩtarĩ makorwo magicokeria wĩra-inĩ o magĩthiaga na mbere na mĩario yao na thirikari. Gũkũ nĩ kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Nĩ ngatho Jimmy wa Muthoni. Rũhonge rwa wendia wa macani rwa KTDA rũrakinyĩrĩria atĩ mbeca cia arĩmi itikuhuka kana itikuhũthĩka harĩ kũrũgamĩrĩra macira marĩa mahandĩtwo igoti-inĩ nĩ arũgamĩrĩri a hau gabere. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Zone 5 ya macani nĩwe John Mithamo. Maugĩte arũgamĩrĩri aya nĩo matwarire macira macio igoti-inĩ ĩndĩ marameheria kũringana kana kũrũmĩrĩra itanya rĩa gũtabanio gwa ithurano. Arakinyĩrĩria atĩ nĩo magĩrĩire nĩ kũrũgamĩrĩra ngarama ya macira macio. Na ũhoro wa mediation nĩtuonete group ĩno ya directors arĩa marĩ kuo macemanĩtie na mena maũndũ matarĩ mega tondũ marathi makiuga nĩ maratuĩkire sponsored na sponsorship ĩno marauga ũhoro wayo. Nĩtũramenya nĩ mbeca ici maretirie marera mawakiri metie milioni 500 ma 60 na ithuĩ tugĩte icio mbeca citikũrĩhwo. Angĩkorwo nĩcio metereire meke ithurano nacio, ũcio ũhoro tũtiĩtĩkĩra na ũhoro ũyũ gũkinya nginya wabici ya mũnene. Tũtiĩtĩkĩra moke gũthũkia matinga maitũ rĩngĩ na mbeca cia kũria. Na rĩrĩ ithurano cia rũgamĩrĩria matinga ma macani ikirie gũtabanio, rũhonge rũrũ nĩ rũheanĩte mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩrwo ithurano-inĩ icio citanamba gũtabanio. Mendekithia marĩa maugĩte atĩ arĩmi mabatiĩ gũkorwo makĩamũkĩra marĩhi mao mwaka mbere ya ithurano icio. Akũria nĩo maugaga ti kwega tondũ mamenyaga ũrĩa biacara ya macani ĩrathiĩ na mbere. Tondũ nĩtũramahire mini bonus ya ciringi 10 na rĩu twetereire tumahe rate ya mũico tũgĩkinya September October. No hahe na andũ marenda kũrehe thigithigi biacara-inĩ ya macani na nĩo marenda kuga atĩ gwĩkwo ithurano mweri-inĩ wa June na tweka June AGM nĩ kuga gwĩkwo AGM igĩrĩ mwaka ũyũ na icio nĩ mbeca cia ũrenda mbeca cia mũkũrĩ cirĩo nĩki ka ũtangĩetera AGM ĩkwo o ĩyo ĩmwe ya mũico turute rate tucoke tuthi ithurano na gũtirĩ mũndũ ũretigĩra ithurano ona makao nĩ maraheo mbeca cia ũka kũrũgama tutirametigĩra. Na mũthia makĩria ma mĩciĩ 6,000 nĩgunĩkĩte na ũteithio wa irio kaunti-inĩ ya Isiolo arĩ njĩra ĩmwe ya gũkinyĩra ciana iria bamĩrĩ ciao ingĩkorwo ihatĩrĩirio nĩ ng'aragu. Mwandĩki witũ wa mohoro wa Boiba Icũgũ arĩ na riboti. Ũteithio ũyũ wa irio ũrongoreirie kũheanwo kũrĩ bamĩrĩ 6,000 iria irĩ na andũ matanyihĩire 42,000 kuma wadi ciothe 10 Isiolo. Aikari gũkũ makiuga no mabataire ũteithio wa irio nĩ kũrĩ na ng'aragu nene ĩmagũmĩire. Ukame zaidi, watu kuna mali wamekosa mali, shamba kuna maji, chakula kuna mbuzi imepotea, ingine nashukuliwa na shifta. Tunasumbuliwa na shifta sana maambia namna hiyo. Tuko na shida sana. Mchele, marawe, mahindi, dengu, hiyo yote tumeshapata. Macoketie ngatho nĩ irio ici makiuga nĩ kũmatindĩkĩra matukũ maiganona na nĩ mekũmahũthĩria mĩtangĩko ya gwethera ciana ciao irio. Kwa ajili ya ukame, watoto wengi hata saa hii wamefunga shule watafurahia kwa sababu watapata chakula asubuhi, saa 6 na jioni. Ciana nĩcio irerikana gũkorwo ikĩhera mũno nĩ kwaga irio. Koguo ciana nyingĩ igakorwo itirahota kũrĩhĩrwo bithi kana ona kuona gĩa kũrĩa. Mũrũgamĩrĩri wa mũbango ũyũ wa ũheani wa irio kuma kũrĩ rũhonge rwa Child Welfare Mary Thiong'o augĩte muoroto wao nĩ gũkinyĩra ciana iria irĩ kũrĩa gũtangĩkinyĩrĩka nĩguo gũcihonia. Na nĩkĩo tũnyitanĩire na atongoria a Isiolo nĩgetha tũke tũteithĩrĩrie mĩciĩ ĩyo ĩtuĩkĩte ya kũhinyĩrĩrĩka nĩ ũndũ wa wagi, nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ ciana icio nĩ ciona gĩa kũrĩa, tondũ mwana ona angĩrara hũtiĩ agĩte gĩa kũrĩa ona ko arĩhĩirwo bithi ndangĩhota gũthoma na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Kameme Kayũka mũingĩ Laikipia, niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Icũgũ. Nĩ ngatho wa Icũgũ. Mohoro mangĩ kũmamũkĩra ciahanda thaa 3 njĩtagwo Dan Wainaina. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũka mũingĩ. Wareherwo nĩ Shell rĩu no irathiĩ na mbere na kwandandũka gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu mena honge njerũ ta Shell Dennis Spirit Road, Othaya, Naikuru na Naivasha.
ingira Shell ĩrĩa hakuhĩ nawe wĩkĩre maguta ma Shell Fuel Save nĩgetha wongerere hinya wa ngari yaku kana wĩkĩre Shell V-Power kuongerera hinya wa engine yaku. Na rĩu no hote kũgũra indo cia mũciĩ ta mĩtũngi ya gas na mũtũngi wa wĩtagwo Afrigas na indo ingĩ nyingĩ iria ironekana inyuĩrĩ-inĩ ciothe cia maguta cia Shell. Arahuka Gatonye wa Mbogwa Men baba Arahuka Roshine Dinashara Kinya Tha Inya hapo Jori uko ani jako na igana kujega lele. Wait guys, mweko beni kila studio. Katambe don't miss out. Karibu tena hino ni mitabo ya Kameme FM turorete gukoto kerekereria turekereria itha riri na Dagitari Simon Kigodu president wa KMA no Dagitari mutaalamu wa maundu megie atumia. Of course turakereria maundu maria magikoretwo meko megie ithagathago na ndogamano ici cia Dagitari na thirikari ukenda kuigua rogano kuma mwena uyu ungi. Naya nao niyo twamba gwikirira bia mundu ura twamba kuhurira maita ngiri etagwo Daniel Waigwa angimeuko makimukira mbeca Milka Karugari Cecilia Mukami Odoma na mundu uretwo Waru J acio the mena mbeca thegio rorigi ni ndoko mwena ithui na we mulimi ni urarũmbũiyo kũrĩa gwa KCB thaicio gũndĩrarĩria mũrĩmi wa macani. KCB nĩrenda gũgũteithĩrĩria na mũno ĩkanyitĩrĩra ũkũria waku wa macani kũhĩtũkĩra kĩrĩa mareta KCB Mavuno Tea Loans nĩ ngombo ũranengererio mũrĩmi wa macani nĩgetha ũrĩmi waku ũgacĩre na to ũrĩmi na mũrĩmi nĩakenda gũgĩikara wega he tũndũ tũngĩ mũrĩmi akoragwo akĩenda gwĩka tũndũ tũtũ tuothe ũrendwo ũkorwo no ũtuĩke na njĩra ya raithi to no ũkorwo ũkĩneo nginyagia ciringi mirioni 3 iria ciĩtagwo unsecure additional gũthiĩ bengi ũnengerwo mbia no ũngĩkĩenda makĩria ma ciringi mirioni 3 nĩ ũkĩnengererio wĩkinye rũhonge-inĩ o ruothe rwa bengi ya KCB wega ũrĩa wĩhane atĩ to nginya ũkorwo wĩna account kũrĩa gwa KCB ũngĩthiĩ nĩ ũgũgĩtarĩrio ũrĩa ũgwĩka na ngombo ĩno ũrarĩha na ihinda rĩa kuma miaka 3 yes kuma miaka 3 na no ngũka nĩgetha onawe mũrĩmi wa kahũa ngũtarĩrie ũrĩa KCB marakũrũmbũiya na ngombo o ta icio ciĩ na mũrĩmi wa macani. Haya message nĩ nyingĩ mũno he mũndũ ũroria good morning Gatonye, for now how much are the interns being paid and how much is the increase to 70k? Actually digwĩcia nĩ increase gwĩcia nanyita nĩ kũnyihirio interns makoretwo makĩrĩhwo mbia cigana? So interns maingĩraga civil service job group L makaheo basic salary ya job group L no marĩhi marĩa mangĩ marĩhagwo mandagĩtarĩ ta ĩyo tũrauga risk allowance extraneous allowance tondũ marutaga wĩra ũtukũ na odd hours gross kĩrĩa gĩtagwo gross thirikari ĩtoyete ĩtatinĩtie mũndũ arĩhagwo kuma ngiri 180 ũguo kũringana na house allowance ya Nairobi nĩyo ĩkoragwo igũrũ nĩyo ĩmĩrehaga hau 200 no he angĩ kũrĩa matũũra-inĩ ta Mũrang'a makoragwo na house allowance kanina nini ĩgoka ta 180 no 180 icio mbeca ticio maheagwo ciatinio nĩ thirikari ĩno ĩrauga ĩtarĩ mbia igoka ta igakinya ta ngiri 120 nginya 140 ũguo koguo iria mainũkaga nacio nĩ ta ngiri 120 140 no nĩ ũraigua marutaga wĩra 24 hours 7 days a week koguo ona mbeca icio ti njiganu ona tũngĩthiĩ kũnegotiate ngirimiti njerũ kũringana na conventions ya International Labour Organization mbeca icio nĩ ciagĩrĩirwo kuongererwo ona rĩu mũndũ angĩũka hau auge atĩ nĩ aramarĩha ngiri 40 nĩ kũmaruma na thirikari ĩno nĩ ĩraruma ndagĩtarĩ mũno na nĩ tũĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩndũ nĩ mũndũ mũrwaru na ngĩthondeka bũrũri mũndũ mũrwaru nĩ mbeca tũhũthĩraga kũmũthondeka na ndarehaga kuongerera economy ndangĩorera koguo kĩrĩa thirikari yagĩrĩirwo gwĩka nĩ kuongerera mbia sekta ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ rĩu nĩ tondũ andũ
riria matari arwaru ni mekaga kindu gya gwika economy yongerereke wega. Sure. To mekuruta wira. No murenda madagitari waiga dagitari matiandikitwo wira ni thirikari kuma 2017. Ni gaka ni kaundu munatirika stio. No turatindika no niwe toria thirikari makauga matire mbia nona koguo ta thibitari nene ta ya Murang'a dagitari aria ni ndauga dagitari makoragwo interns aria marutaga wira munene muno na medical officers ni next level nona acio ni anini muno ni o marutaga wira bridging gap consultants reu makoragwo na speciality na ni marutaga wira specific nona ni wega andu kumenya uria dagitari irutaga wira ringi na ringi mokaga magatwira dagitari ucio okaga mathaa meri na ni tuiguite ugo mana no makoragwo na duty specific dagitari ono tuko consultant in charge wa ward kidu kigika ku ward is in charge nona no ni makoragwo na mutaratara wa kuruta wira to tugeta consultants makaga kindu gitagwo major ward round ni riria consultant munene okaga intern akamwira dagitari uyu mekire ki akamu correct maka correct nona magathie na mbere na kumenya makiria uria guthoni ni makoragwo na indo cietagwo theater day nona he surgery ngitangiko tiga na consultant koguo arwaru othe maikago mekago booking kuma clinic yo ne ko na consultant makero o dikona mageka operation digiota reu ya tumia operation ino ya kuruta nyugo ya mwana ikorona ni tuthiaga hindi imwe tugeka one book na muthenya ucio nginya utuko karuta koguo mutaratara ucio andu ni magirio kumenya niguo matiga confuse maje kuga na dagitari ucio ndarutaga wira nona kuri andu maroiga urigitani on the wira yes no ni hari element it's a calling makoiga ritariri ni muroneka kama mutari natha andu tancio gemerate riu titha ni kwaga mbeca kwaga insurance kwaga thirikari gwika kiria yagero gwika nitakwira mundu ni tawe ni urenda karoni ka shiringi 100 ugoka gwakwa ukanjira nguhe roni na ndire alafu darega ukanjira no is a calling nona calling yari ya tene na ni calling tondu dagitari no nginya riria arathondeka arwaru amaiguire tha no he andu angi matiguaga tha iyo ni calling no ndungiuga ni calling niguo urege kumariha ndungiuga ni calling urege kuma facilitate nona calling ndithondekaga andu calling mundu ndariaga calling no koguo ndogeka calling athani ona kiria tugaga ona kiria tugaga ni ati tungithie petrol station umere mekire petrol umere nie niwe ndirari hana calling no bara ukuhuro bara ile utari wona ona calling yaku koguo iyo calling ni thirikari irahuthira ku misuse na kuhenia andu ati ne dagitari mararega guka no nio matatumite dagitari acio nio mararega kumariha nona na kumariha uria magihota guikara wega nona na reke njuge thirikari nio yagiriiro thirikari tia guthondeka profit nona maundu ta ugima wa mwiri ni wira wa thirikari ni magirirwo gucaria mbeca o kuria mekuciruta niguo andu makorwo na ugima wa mwiri wega niguo mahote kuruta wira marehere mbeca icio cia kuongerera economy matingioka haha mauge matire mbeca cia ugima wa mwiri mundu ona umuthi kindu gitagwo Teacher Service Commission maheto mbeca cia kwandika teachers maheto mbeca ni undu wake tondu mena commission iyo itagwo Teacher Service Commission ithwe he commission iria twendaga tukorwo nayo itagwo Health Service Commission na ni twamingiritie constitution ine andu aya nene makimeruta
makimiga hau na riu mathina maya mothe twinamo ni undu wa kwaga Health Service Commission. Okay. Tugakorwo na andu haria Ministry of Health matoe kiria mareka matireka budget matirathie kumiruira kuria treasury tungikorwo na kindu gitagwo Health Service Commission. Okay. Ni gukorwo mwaka ni uwi interns maroka igana agitari ni igana magirwo kwandiko wira mageka budget magathie treasury makamera tungiaga mbeca ici ugima wa mwiri wa bururi uyu ndugukorwo mwi mwega nona na hau niho turona Health Service Commission ni yagirwo guka. Okay. Minister wa ugima wa mwiri Susan Nakhumicha ukiuga kiundu-ini giki akiroboiti na njira hanati riu minister riu ndingimenya tondu uria turona ni ta mawatho matirauma Ministry of Health nita kwirwo arero kiria agiriro gwika. Okay. Na kuga uguo ni tondu riu ni turona minister wa ugima wa mwiri ari mu ni wira ucio tondu ni ari miro magianjia gwita head of public service nona na head of public service ministry ni agirwo guthondeka maundu mau maugima wa mwiri karikania head of public service dagirwo kuingirira maundu maya nona enda mawira specific no riu ungiona head of public service ni agirira maundu mau eo ni kindu tureta political. Okay. Na head of public service aroka gutwira no nginya moye 70 na indi twarega tugasha Ministry of Health niyo yagirirwo ku budget na budget na niyo dagitari na tiaingi na ni kuga Ministry of Health ni koragwo na medical internship positions 2,000 koguo na budget yo ya mwaka yagirirwo gukorwo ya andu acio 2,000 koguo kwaga ku budget guku ni kugeria kwira dagitari ati ti andu important muno na ni turona maundu ma dagitari ni ta kurumo nona ungirora thibitari ici nene ta cia Nairobi riu ni marajia kuruta dagitari tio anene a thirika a mathibitari maya magikira andu angi batari dagitari ni guo turona maundu maya ma ugima wa miri matirathie wega. Okay. No county cia Central ni njaga muno ta no njuge county yakwa ya Murang'a dagitari uria munene wa ugima wa mwiri ni dagitari munene wa atumia etagwo Mbugua ni araruta wira mwega muno na dagitari haria mekirite dagitari munene wa ugima wa mwiri maundu ni marathi wega nona. Okay. Ni mukoretwo na cikaro icio ugiuga ikoretwo ikihana atia tondu ni njiguanga kwi kamiti all nations kana whatever. Yes, whole of nation whole of nation committee riu igoti riaugire thirikari na dagitari mathie maikare maranirie na macokie igoti-ini kiria maugite ni megwika nona no kiria turona ni wona riu mararehe head of public service matiagirwo kure head of public service dagitari magirwo kwaria na andu a ministry of ugima wa mwiri nona no kiria maroka gutwira ni ati ino CBA ndiriho nona na riu mundu angiuka uge ndegwika kiria CBA yugite ni gutinia mbeca cia dagitari nona na ona moka giikaro kiu kia all of nations maroka na orders maiguru kuga tutiramuriha CBA ni ndiro koguo ona he hindi mokire makiuma makirega kwaria na ithuĩ tondu mena orders. Okay. Na orders ici no kuona ni consistent ungiona aroncherio ta kiaria kuria ungiona head of public riu nginya ni matumite PS wa ministry of ugima wa mwiri kuga uguo na nona no andu maramera aca dagitari aya no nginya mumarihe uria mwagirwo kumariha he report yekirwo mwaka wa 2017 ikiuga dagitari haria agiriire kwanjia kuriho ni ngiri ta 400
Okay. Nona no report iyo ni yahitirwo tondu riu niyo yonanagia haria actually ndagitari yagirwo kuriho ungiuka wajie kuga ni ukuriha ndagitari 40 kuu ni kumuruma. Okay. Na nyume committed na miario agiko miario ni guikorwo igikwo na njira tuga in good faith. Okay. Koguo kiria twikite riu na ni wonete aga ni Friday kana Saturday Kenya Catholic bishops ni maandikire maundu mugwanja maria marona matirathie wega nona na ona ithuĩ nitwaugire kiria maandikite no kio mandagitari marathie through imwe yayo ni mbeca ici cietagwo NHIF. Okay. Na NHIF ina thirĩ wa mathibitari na mandagitari wa bilioni 30 bilioni 30 nona koguo ndagitari itirariho thibitari itirariho andu nona na nikio thibitari ingi ciokire hau ikiuga itiroya NHIF andu matirariha na niyo ni thirikari nona na matirariha thibitari cia Catholic nona koguo mathina ma Catholic na koguo ni troria acio Kenya Council of Catholic Bishops ono mokire ha gatagati. Okay. Matuike ta mediator tondu riu nituronekana thirikari ndirenda guthikiriria ndagitari na ndagitari mena maundu magiriro gwikiro. Okay, but for now ni ati inyue muraiga mugomo uguthi na mbere nginya gende murethikiririo. Ni ki mugomo uthiraga riria kwina kindu gitagwo return to work formula. Return to work formula ni andikaga riu nitugu tuma ndagitari ayo me interns ithu no maundu matatu turenda. Okay. Ni kuga ngirimiti eno ya CBA thirikari ni gwika uria yugite na ni guka to negotiate ingi. Okay. Nona ya keri ni ndagitari aya metho interns ni magirwo gutumo thibitari majie wira na mariho uria magirwo kuriho job group L with allowances nona na ya gatatu ni ndagitari aria me cukuru marihiro fithi neguo marikie moke mathondeke andu no kau ni kaundu kanini no andu aya maroka kuga acha tukuriha andu aya 40 na CBA no tithwe thirikari eno ti thirikari eno nona riu kwajia kuruga thirikari yengi ni kindu kiuru. Okay. No riu mutigo kimera barato ni muko hejo no kinya tumire na ni twandikiire Inspector General of Police Kome na ni tumwirite ndegutucokia thikũ cia Moi. Okay. We are not going back to the Moi era. Constitution ya 2010 ni otwahitukirie niguo tuhote riria thirikari iranyararia andu tuhote guthie streets ine kuga aca thirikari na gutire mundu no igwete ngari gutire mundu ikagia mahiga no ni turona andu acio ni marageria riria twari streets ine the ni matumire andu oke matuhure. Ni matumire matari borithi andu fikifiki marihito 500 yemwe moke riu niguo gutuike ta kwinaga kwina kabara ka muthemba nona no nio matumaga nona no makiona okay au atirathie wega tondu ndagitari acio no kurugama na kuina na gona niguo andu mamenye thirikari ndiendaga andu makiona ati kwi andu me street ine ndu wa kunyariro mendaga kunyarira andu iria ndungihota kumenya nona na nikio matumite borithi kwira no twina mucemanio rucio na kuma rucio mucemanio wa no anyu na thirikari acha mucemanio ni wa mandagitari witanitwo niguo kuheana update na demonstrate na he ona Wednesday ni magirwo gucoka igoti-ini kwira igoti haria makinyanitie na miario nona okay keturikie impact ya strike ino ikoretwe hana atia wacothereria riu he minister wa ngima wa mwiri wa
arari ho Muranga etagwo Dr. Mbai ndiwe kana ni umuwe nende muigwete muno yes Dr. Mbai twaririe nake na kiria arera thirikari ni thirikari ni yagiriro besha onokorwo ni cia fara ciagirwo kureho ministry no ya ugima wa mwiri niguo tondu thina uria munene wiho ti wa ndagitari na ti wa thirikari ni wa arwaru ni uru muno kuona murwaru ndangihota guthie thibitari guthondeko riria arwarite na kia mbere ni tondu ndangithie thibitari ici cia kuriho tondu riu ona thirikari eno na ni twonire Catholic Bishop morire cost of living matihotete kume maintain maundu mena goro no koguo kia mbere niyo cost of living koguo mundu ona ndari mbeca cia guthie thibitari koguo okorwo ndari mbeca cia guthie thibitari na thibitari cia thirikari ni hinge riu nona maundu mautimega yes so impact imwe ni ati andu matirathie thibitari ona marwara maretera thibitari higoro okay koguo no nginya twicirie maundu ma murwaru na thirikari no nginya imenye twamacagurire niguo mecirie maundu ma andu a Kenya na arwaru na nio maratuma mugomo uyu uthie na mbere na nio magiriro guka metha-ini matume ndagitari acio interns makarute wira tondu interns acio nio mathondekaga andu okay na girimiti no matige kuga tio mamicainire okay no gwicira ndeciria to no kugaga munene wa tugata mwingi kwikira maundu mane maratuika political ngariguo kana still ne gutuika political hindi iria ateti a mung'ethaniro maroiga ni mekumunyita baru ateti a mung'ethaniro acio ni marona na he muteti umwe ari ndagitari ari munene wa Kenya Medical Association mwaka wa 2000 na ari DMS na ari PS of Health ona koguo etagwo Dr. James Nyikal na ni mumemba wakwa KMA na ebunge na maundu maya arona arauga ni maundu moru muno tondu riria ari PS Minister of Health niekaga budget agatuma gutiari na thina we mwaka ucio wa kuma girigire na igire nginya girigire na 10 niwe wari PS DMS nona na maundu mathiaga wega koguo maundu maya ni aramona wega ni arona ni ministry ugima wa mwiri utareka budget nora ministry neo iranyarira ndagitari okay koguo ti mugethaniro ni andu aria mekuo ni marona na ni merite ona minister ucio wa ugima wa mwiri tondu ni mundu wao ni mamwirire magikorwo kuria mathiko kuria western mamwirire maundu maya ma ndagitari niwe wagirwo kumathondeka wagirwo gwika budget na niwe wagirwo kwira munene wa bururi nao koguo tutirenda you should not play politics with health koguo ndagitari maroiga ithuĩ turete githina giki ni kwa guthikiririo twagite guthikiririo ni thirikari ni toria tugaga mundu ungiuka wiro nie ndi na nda ukauga we iyo ndadimire ukagoga anyway thirikari ndiagirwo kuruga ngirimiti iyo na thirikari niyo yagirwo ku budget he kindu gitagwo supplementary budget okay johera ungiona hatire bia ya gwika supplementary budget ni ekiro no supplementary budget riu meka supplementary kuongerera mbeca cia due first lady no ndagitari matiaingiririo supplementary budget ineo nona koguo he uria magithondeka maundu maya nona yes okay Dr. Kigodu thank you so much to kinyao
welcome. Asante sana. Thank you very much. Nĩ tũgũkĩhoka maũndũ maya nĩ megũkorwo boyo ona ihenya nĩgetha Mũkenya tige gũthĩnĩka tondũ nĩ arathiĩ na mbere na gũthĩnĩka kũndũ kũingĩ ndĩraigua thibitarĩ ona iria nene ũrathiĩ ũgakora mũndũ ũrĩa wĩ kũu no mũndũ ũrĩa mwĩhĩre biũ ward CMT na ndĩraigua riboti atĩ Akenya marerigitĩra mĩciĩ rĩu nĩ mambĩrĩirie kũgũra ndawa mũno chemist na mũndũ ona ndaramenya nĩ mũrimũ ũrĩkũ arwarĩte aingĩ maragũra ndawa ya ruo koguo thĩna wake ũgathiĩ na mbere na kũmũgia ona ihota gũkorwo karĩ kaũndũ ũgwati kĩndũ gĩkĩ gĩothe andũ arĩa maraumia nĩ a Kenya all the same tũgũkĩona ũrĩa mũkaria mũthenya wa rũciũ mũcemanio-inĩ wanyu. Asante. Nĩ wega nĩ ngacoka haha kuga mũgomo nĩ mũthiru na ũrĩa tũgũthiĩ na mbere na kũgitĩra ũgima wa mwĩrĩ. Asante sana. Thengiũ ti ndia thayo.